Hĩndĩ ya gĩikaro na mũingĩ itũra-inĩ rĩa Ndarugu Juja, mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe onjoria kambuni-inĩ ya Herencia, atwarithia nduthi na matereba ma indo cia mĩako, nĩrĩo rĩtana rĩa mbeũ njĩthĩ kũiga mũthithũ rĩikĩtio nĩguo kũgacĩrithia rũciũ rwao onjoria-inĩ. Mũcori kambuni-inĩ ĩno Gerald Ndung'u ahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ marĩ na ũgĩ na meciria mandandũku ma kuonjorithia kĩrĩa kĩnini monaga mawĩra-inĩ mao, akĩmahoya kũririkana kũrĩ na rũciũ noguo mahĩmbĩrie ũigithia. Tũngĩũria thirikari ihote kũmarehe hamwe thĩinĩ wa ciama icio cia ikundi icio ciao, ihote kũmateithia gũkorwo na license cia kũruta mawĩra macio thĩinĩ wa ciama icio, nĩgetha mbeca ici marauta kũrĩa Herencia rĩ makahota gũcionjorithia thĩinĩ wa ciama icio, na thĩinĩ ikundi cia thirikari icio cia kũhena mbia rĩ through the chief ahote kũmarehera registration icio, nĩgetha rĩu mahote gũteithĩka kũregister na mahote kũ-access mbia icio. Ikinya hano akora nake marĩa rĩu amwe nĩ mahũthĩra bangi, angĩ ndawa cia kũrebia, no rĩu andũ amoka marĩrio hanini mekwambia kwandandũka, arabu mũndũ one kawĩra one ha kũroka, mũndũ ũcio nĩ egũtiga maũndũ mau nĩ ũkanyihanyihĩtie na macoke mĩciĩ. Oho Ndung'u nĩ ahoete thirikari kũnyitithania yuthi na ikundi na kũmateithia na ngombo cia thogora wa thĩ nĩguo kũmateithia kwambia biacara nini na iria ciĩrĩkanĩte gũtura mĩeke kĩhĩri ya mawĩra. Mathomithia na tũkinyĩre nginya ciana ciao, na rĩu nona nĩ athuri aingĩ mũno haha, nĩ tũkwenda ona gũkinyĩra nginya atumia ao, tondũ nĩ tũkũgĩa na partnership ĩna ũigĩrĩrĩku na nĩ tũrenda gũthianga kũnene. Rũciũ rwagagĩra nĩ tondũ wa ũmũthĩ, na rĩu rĩngĩra wana yuthi nĩ atĩrĩrĩ, wĩra rĩmwe no wage, kana ona imwe mũndũ nĩ ekũroka kawĩra ecirĩtie kawĩra keho gekete kage. Rĩu hĩndĩ tũkuona investors taya magĩũka kũndũ ta gũkũ rĩ, ũrĩa tũngĩka nĩ kũma-encourage mathiĩ na mbere na gũka, tũgĩe na more investors nĩgetha moka rĩ andũ acio nĩ mekuona wĩra. Gũkĩrĩ ũguo cibu wa itũra rĩa Kĩahuria Joseph Wainaina ahoete yuthi kũiyũkia mĩeke ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩturwo nĩ igithia nĩguo kũmahotithia kwĩgĩra ũmatho na mbeca cia kwambĩrĩria biacara. Kwambĩkwo gwa tabarĩra itiganĩte cia ũkũria itũra-inĩ rĩrĩ nĩ gũkenereirwo nĩ mũingĩ ũrĩa ugĩte nĩ ihete andũ a gũkũ mũgambo na mĩeke ya gũtungata. Kuma itũra-inĩ rĩa Ndarugu Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.